Today we are going to learn about visiting the hotel or restaurant. Guthie mukawa kana guthie hoteli. Mukawa, hotel or restaurant. Nyumba ya gukoma, hotel room. Riko, kitchen. Nyumba ya metha, sitting room. Nyumba ya ageni, guest room. Thito, store. Mugeka, carpet. Aruti a wira, workers. Aruti a wira, workers. Mwenda, mwedia, mukawa. Mwedia, mukawa. Nyeni cia kuruga, vegetable cooking, vegetables, cooked vegetables. Thukuma, kale. Thibinaji, spinach. Thibinaji, spinach. Matunda, fruits. Matunda ma mithemba yothe. Matunda ma mithemba yothe. Fruit salad or mixed fruits. We are also going to learn about ordering food in restaurant. How do I say, or what do I say when I'm ordering food in the restaurant? Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrenda gwĩtia irio kana order irio thĩinĩ wa mukawa. Ordering food in restaurant. Gwĩtia irio thĩinĩ wa mukawa. Ndĩrenda kũrĩa ngũkũ na waru cia gũkaranga. Ndĩrenda kũrĩa ngũkũ na waru cia gũkaranga. I want to eat chicken and roast potatoes. Niĩ ndehera ngwacĩ na nyama ya mbũri. Niĩ ndĩrenda kũrĩa ngwacĩ na nyama ya mbũri. I want to eat sweet potatoes and lamb steak. Niĩ ndĩrenda kũrĩa matunda ma mĩthemba yothe. Niĩ ndĩrenda kũrĩa matunda ma mĩthemba yothe. I want to eat mixed salad or fruit salad. We have come to the end of our lesson today. I hope you have enjoyed it. We look forward to seeing you next week. Tigwo na wega.